kuringana uria turona riu tondu tutigarĩtie mĩeri ĩrĩ tuhinge mwaka wa KTDA, bonus ya mwaka ũyũ ũgoka nĩ gakorwo ĩrĩ nini kũrĩ ĩyo tũrarĩhĩte mwaka ũcio ũrathirire. Koguo ndĩrera farmers meharagĩrie ũguo mamenyage o kabere ona tutarĩ tũraruta results. Nĩ mĩeri ĩrĩ kĩnyita matũ-inĩ ma mũrĩmi wa macani. Ũmũthĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA Peter Kanyago akiuga thogora ũrĩa mũrĩmi akũrĩhwo mbonathi itiina riukite nĩ ũgũthiĩ thĩ. Kuringana na Kanyago, ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ gũtharara gwa thoko mabũrũri-inĩ marĩa magũraga macani na ũingĩ, makĩria bũrũri wa Oman na bũrũri wa Sudan. Market imwe iria tũrendagia macani ta kũrĩa gwĩtagwo Iran nĩ kũrekerirwo sanctions nĩ America, nakuo Sudan nĩ mũrakĩigua ũrĩa gũthiĩte. Nao nĩ maragũraga macani mũno maingĩ maitũ mũno, no rĩu matirahota gwĩka atĩa kũgũra, nĩkĩo rĩu bei ndĩracoka harĩa yarĩ. Mwaka ũcio ũrathirire yarĩ $3.22 na rĩu nĩ $2.6 per kg. Ũndũ ũyũ ũkĩtio na thengia ya mũrĩmi wa macani, ũndũ ũmwe na ithĩi gũkorwo ikĩgetha na kwendia muigana mũnini wa macani, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ waagi wa mbura ya kuigana mĩgũnda-inĩ. Hau kabere tũrarĩ na macani maingĩ mũno, no drought ĩno nĩ ĩratũmire macani magwe mũno makĩria. Macani nĩ magwĩte na 2.5%. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rũrũ nĩ rwĩranĩire gũthiĩ na mbere na gũcaria thoko ya magetha ma macani makĩria mabũrũri-inĩ ma nanja nĩguo kũnyitĩrĩra mũrĩmi ota mũtugo. Nĩ tuonete thoko ya cai wa Orthodox na nĩ tũreharĩria rĩu factory 11 thĩinĩ wa KTDA nĩ irĩendagia cai ũcio wa Orthodox. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwagi.